Mũtumia ũmwe na mwana wake wa mĩaka 9 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Karatina thutha wa rori ya iria gũte mwerekera na kũmakora harĩa mekũrũgamĩte metereire mbathi ya thukuru. Aya erĩ makuire hau hau, nake ndereba wa rori ĩyo eneana kũrĩ borithi ya ceceni ya Kĩgwacĩ agĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno mũno makĩria, na Wakenya mwena wa comment section makorwo makĩandĩkwo na Jane Wambo yakwa, "Graves are full of people with unfinished dreams." Na Stansia Stansia akawa, "So sad, God have mercy." Hene Young Rich akawa, "Aki sometimes mimi huwa nanyenyekea sana kwa Mwenyezi Mungu, aki kuamka na kushinda hadi jioni, walai ni Mungu, na sitaijiringa eti niko na pesa eti ama niko na body smart sana ama nakaa vizuri sana ama, ama nakaa maisha mema sana. It's God. Aki haina haja kulingia wengine, ni opportunity God has given us. Let worship him all the time and if we can, tusaidie wengine." Aki ne hena mũndũ ũngĩ akorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩngĩ, akorwo akiuga ũũ, na Immaculate Clancy Antoko, "If only they knew none of them was going back to the house. It's really heartbreaking." Na Shiro Samuel akawa, "God covers with blood of Jesus. Premature deaths are not our portion. Amen." Na Princess Sarah Murimi akawa, "It was a Black Friday to our village. Rest in peace, Mama Morgan. God have mercy." Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro. Niĩ no ngũhe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha tũgagĩkoragwo tũgĩkũmenyithia marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.